Yes, thank you muno mururu wa Castro Media, mururu wa Paxson TV, nyararia Muranga mundu ikanete Chima Moto Media, DJ Soniem. Muthenya wa muthe twego kukundukio kinete kawa wendani kuria ko ikigereketie gwikika mutino kana mutino korirwo kihanika muthenya wa umuthi utuko na turakorwo tukianiri na andu amwe aria maratuika kana aria magikorirwo ringi magikorwo mutino-ini makiaffectwo ni mutino ucio na tukimenya niki giguthiaga na mbere muthenya wa umuthi twina mutwarithia wa nduthi haha uguo uyu ni umwe wa aria kuratuika ati nduthi yake ni gukoretwo ithiete na ndirakimiona haha uguo ni gututariria reke karibu sana twire bitagwo atia no before that Castro Media gatho cia mwanya taugo Patson amwira guku tumena wa kahua ni kahua na toka gwetha mundu uyu wa nduthi nigetha twerethere maundu maria makuhanikaga guka gukia rucini gatha ka nduma mutino ucio uma haha Thika Road na niki gicungireirie mutino ucio na niki twakimwetha ihinda riri karibu sana guku gwitu no nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na niki wikaga na wikaraga ku mirore ni njitagwo Muriithi kana Muri na guko niko ndutagira wira na guko no kuo mucie ugithi gukio muthi kindu thaa kenda ni ngorirwo ngiuma mwena wa Githurai ngicoka Kahua tondu nyuma na customer dake mu drop gicoka niguo ngorire ngari iyo igwite hau mutaro ndinakorwo ngimenya ka yuma na kidnappers ani jagiri icio ciuma ho ndarugama nie no menya no uria ungienda guteithia kana andu acio ni ma pretendire uru muno moka makiuga ati tware thibitari maikarira nduthi mareke wikarira nduthi ni no mucinga ndiraiguire kuragituika ati ndaigua mucinga dra freeze mundu ucio andu magiciria ni itherwo ahura mucingo aratatukia ringi acoka anjira tukure nie ndirakurithia nduthi tugikura uguo ndakura makinya meri acoka arahura ingi tuthi tondu kindu kia mwico kiratigitwo meciria manjirite ndimatware thibitari ha mbere na ko thibitari tagwo Lifeline ndira kuingira ho ndirahurirwo ikofi mundu wakwa ndiro tiga wana na ni akwambia tunaenda hospitali twende Juja ndirae na meciria maingi ndariga guriu andu ari moka guthukiria muthenya marenda kunjuraga kana marenda atia aya ndirenda werethere mwiroreri wega ni wauma gutwara customer ni Githurai uga Githurai ni woka wakora ngari ni eka accident wakora hena andu thiini riu ndirenda werethere ka scenario kau okahora ni andu acio guku approach kwao na gicanja kiu gikuhanaga atia nigetha ukorwo nginya ihinda riu ukinyerere ihinda riu ya kumakua na kumatwara kuria maguthiaga kindu kia mbere azin dinona andu no ngari irari hingura mirango yani ndigukurethera uria ndiramenyire after ndirakwira scenario ni iyo koguo azin ndiralundite he kaundu kekite ndagwe kindu kia mbere andu aya marokire magipretend ndimatware thibita mauma madereba ma ngari iyo kana ni ukumenyaga andu aria othe mauma ngari-ini iyo kana asa ndiramenyaga no yo ndirakuite ni mekora niyo ira kidnappite muthuri ucio no ndinakorwo wa kumenya mauma andu aigana asa aria ukuire mari mwiritu umwe na anakeri koguo inyuothe mwe nduthi-ini muma andu ana turari andu ana aya ni mwakura ni wa matwara wacoka wathii atia itanakinya haria Kawasukari mwiso ni ari petrol station ikoragwo hau ndira riu ri ni haha ndingikira to ndakira haha ndingimenya na kuu mbere uria kungiha ndathie ndimaingiritie petrol-ini thiini ni ndirabangite kumarunda na ti ati ndiramarundire ni ndinagwa ndageria kuga mbu hau no andu marecia no anga ndirari muguruki
tondũ matina react, andũ acio matina react, marokĩria nduthi, bethe andũ arĩa nĩ andũ daring mũno, marokĩria nduthi, marageria kũhũra mwaki rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngwĩciria rarĩ na overflow, no nginya ĩkorwo nduthi ĩngĩgũa nĩ ĩgĩaga overflow, rĩa gatatũ ĩroya, na andũ acio maragĩtuĩka a gũkũra, no matanakũra rĩ, hau mũico wa betũrũ rĩ, nĩ harĩ nduthi ingĩ ikuagĩra hau, mũndũ ũmwe nĩ ageretie kũmahĩngĩca, maramũtathũkĩria mũcingo ũngĩ, andũ acio nĩ marora na maratuĩka a gũthiĩ, niĩ ndĩreroragĩra nduthi yakwa ĩgĩthiĩ ũguo. Haya, wagũithia nduthi, nĩ wagũithia nduthi, wagũithia nduthi nĩ gũtiga ũtigire nduthi wamba wehera? Ndamba ndethara, ndamba ndethara. Na hĩndĩ ĩno kũmakuaga rĩ, ndũnaweka atĩ, ndũnona mĩcinga wamba weke atĩ wĩcirie rĩngĩ ũre? Mwanake ũcio nĩwe ũrarutaga mũcinga mũno, no ngwĩciria othe marĩ nayo. Rĩu gũcokire gwathiĩ atĩa wauma hau ũguo nduthi yaku yathĩ? Thire o borithi, borithi ĩrĩa yumaga hakuhĩ hau yuma Kawasukari, kwa Felma, ndathiĩ nda-explain maũndũ makwa, ndaheo OB, nduthi yakwa nĩ ya rũni, koguo immediately ndahũrĩra emergency number ya andũ a rũni, na ndĩrahota kũmanyita, ndamera ũũ no nduthi yakwa nĩ yaiywo kĩĩ, kwanja nĩo maratũmire menye harĩa ĩrarĩ, tondũ nĩ ĩrathiĩte, ndagĩka icio nini nĩ ĩrakinyĩte Kimbo, na ndĩrerwo nĩ ĩrũgamĩte, koguo kĩndũ kĩa mbere kĩrokire hakiri-inĩ, andũ acio nĩ marengekeirio nĩ maguta, economy ĩtũ tũtirekĩra maguta maingĩ, koguo nĩ moke mena ujanja. Haya, kĩrĩa nduthi yaku yathiĩ rĩ, mahotaga gũkũra nayo rĩ, nĩ ũcokire hau scene-inĩ wone kana nĩ kuma na andũ angĩ ngari-inĩ ĩyo, kana gũthire atĩa, kana ũmenyire atĩa after that? Okay, kĩũria kĩega. Ndarĩkia kũriboti rĩ, namenya connection ya borithi na borithi obvious. Ndauma station njĩrirwo njoke harĩa scene yuma, na ndacoka, rĩu ndacoka rĩ, nĩguo menyire atĩrĩrĩ, hauma na mũthuri ũgũ-kidnapĩtwo, na andũ aya nĩ kũgera marageragia kũra, na mũndũ ũyũ nĩ atigĩte agũthaka Uber, rĩu Uber nĩyo ĩramũteng'era, mwene Uber onake rĩ, onake ndareciragia ngari ĩno ena ekinaĩ, no arendaga arĩhwo, nĩ kũgũthwo, ngwĩciria hau nĩo maraluzire control, maraingĩra mũtaro. Rĩu ũmwe hau gũcokire gwathiĩ atĩa? Kama kawaida ndigĩthire tũthire DCI Ruiru, tondũ ngwĩciria kĩrĩa kiuma hakiri-inĩ cia borithi nĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ateithirie mĩitũkũ kũra, but ndiuma mentality yakwa, as in niĩ ũrĩa interrogatirwo rĩ, njugire ũrĩa niĩ njũĩ. Nduthi yaku ndũneciria ũhoro wayo gũthiĩ kũmĩrora? Bethe reke njuge andũ arĩa mena rũni rwa nduthi ĩno nĩ mareactire very fast, alafu kwĩ kĩndũ gĩtagwo KENHA, Super Highway Patrol, kĩndũ ta kĩu, onao no mateithirie. Wathiĩ rĩu nduthi yaku rĩ, ũmĩrikavire atĩa rĩu after maũndũ macio mothe, ũrikavire atĩa nduthi? Reke njuge niĩ nduthi ndeirwo nginya Ruiru police station, nĩkuo ĩngorire, tondũ he andũ already yani walikuwa washatake nini charge hapo mali ilikuwa Kimbo. Mwĩroreri tauguo ũrakĩona nduthi ĩrĩa tũrarĩria ũhoro wayo nĩ ĩno, githĩ ti ĩno? Ĩno nĩyo my brother aronete ta ona kawĩra ga gũtwara andũ thibitarĩ kana kũmakinyia arĩa marathiĩ, kumbe andũ acio mauma aici, kidnappers, na ngwĩciria cira ũcio no ũrathiĩ na mbere, na nĩtũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nĩgetha tũmenye ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire, tondũ kũringana na riboti iria twĩ nacio, riboti ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ atĩ andũ acio nĩ marakidnapĩtwo ta thikũ ithatũ,
na riu marathiaga makiheana account ciao makaruta mbia andu acio makaruta mbia riu ndiwe magutwara guku muthenya wa umuthi rucine ya ndiwe Patson ukuga atia horo wa igio undu ucio ya uguo niguo guiguite ona ni kaundu ta kau ati marahuragira andu ao thimu marakidnapite andu acio magacoka makahurira andu ao maroya namba marahurira andu ao thimu makamera matume mbeca iria citari cirekirwo mukonde ni mbeca cigana marakorwo magitia family no kuri na mbeca cia beti gutumwo uguo niguo njiguite no turagithina na mbere guthuthuria horo uyu niguo tukorwo tugikumenyithia maundu ne magikarite eni ngeciria tukurekereria hau nigetha tuthie na mbere na kurumirira horo ucio wa kidnapping ya na nitukuonete mundu gwitwo Riskima postete ngeciria one of the victims a kidnapping iyo kuria mwena wa Facebook kwa uguo na ithu twakenda kumenya kurumirira ngai mwega kurigana na post iyo na maundu maria mathiirira andu acio me very safe acio mako kidnapetwo no nituguthie na mbere tuki-update our viewers uria maundu maragithie na mbere ku mwena wa Juja na turigetie andu thino atwire hi we arenda atia tukirikiria kana atia angienda kwira thirikari kana angienda kuga atia the securities the muno mani ndo no ginya matorore mogere security ni muhimu kwa kila mundu na maundu mengine marahanika andu ni marakua ikuingio no nduramenya ni atia but the government ni agirwo go take part ni agirwo ku improve security matikero matorore na ithuĩ onoko tutikiruta nyingi no turakuria economy aya no gorie kiuria giki tondu we ni urutaga wira utuko wothe ri uhotaga atia kwa identify customer uria ni customer genuine na taringi ni uri wekora giko-ini ta giki o ringi we wira-ini waku wa nduthi kindu kia mbere ni njira mundu atiriri no avoid gukua muno jabata igiri uguo no avoid muno kindu kingi he customer itabisha na bei ungikaigua mundu darabisha na bei ucio ni mundu after kindu giaku ati wa mwira bei yothe akauga sawa wetwe mundu wina bagabaga nyingi yani mundu unsettled yani akwe maundu fote rita rimwe yani aenda gukoroga hakiri no ginya kindu kingi geragia kurora andu maitho-ini ukimakua ni kwa a memory of mundu ucio uria hana kana maundu maria areciria azini ni ukahota kumuthoma no ukagea tu mwehoko azini ngai no tugitagira by the no weka maundu mothe no ngai no tugitagira by the okay ngwiciria tukurekereria hau Patson ciugo ciaku cia muico ciugo ciakwa cia muico ingiuga tu kuma gukundu gukigine ta kahawa wendani nituguthii na mbere gukumenyithia maundu maria makiyumiria horo wigie ndeto ino na kugimira kaundu kangi kageni no nginya twikumenyithia ndugathie uri mutambo wikare hau gukirorera Castro Media Patson TV DJ Soniem na Nyararia Muranga ni tondu nitakurehera maingi megi uhoro uyu hadina Patson TV kuma gukundu gukigine ta kahawa wendani nie njitagwo Patson Chege wagunya Haru ni Castro Media ni Getotimo Castro nginya ihinda riu ringi kwa heri tunawapenda sana.